Thutha wa nyarari cia Harambee Starlet gũgata tigiti wa raundi ya kerĩ ngucanio-inĩ cia 2020 Olympic qualifiers mweri muthiru, kocha wa timu ĩno David Ouma athiĩte na mbere na kũgetha athaki makĩria kuma rigi itiganĩte bũrũri-inĩ, arĩta njĩra ya kũhũra njeki timu ĩno nĩguo kuongerera mĩeke yake ya gũkanja itemi mbĩtĩka-inĩ cia Olympics Tokyo mwaka wa 2020. Ica ikuhĩ kocha Ouma aingĩrĩte nginyagia rigi-inĩ ya thĩ ya Division 1 kuria aitete Hannah Mbithe uria uthakagira kĩrabu kĩa Limuru Starlet eta midfielder. Cause mimi nilikuwa nacheza Div 1 but now nimefika national team, but I will make sure niko first 11 kwa training yenye tutafanya. Athaki aya aria ni the provisional squad makoretwo magĩtabania wĩharĩria wao iharo-inĩ itiganĩte mbere ya ngucanio yao ya mbere na Ghana Black Queens iria ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Ghana mweri ũkĩte mwaka uyu. So far naweza sema training iko poa. Tumerudisha wenye tulikuwa nao, wenye tulika tukienda Malawi. Wazidi kupena hiyo competition. Juu competition ilikuwa iko stiff. Kuna wengine tu walidropiwa juu documentation, but so far naweza sema training iko poa. Harambee Starlet magatire mweke thini wa raundi ya kerĩ thutha wa gũkĩria Malawi na mũingĩ wa bao 5-3. Rĩu magĩtũngana na the Black Queens arĩa mwaka muthiru ngucanio yao ya kĩũrata moimire draw ya ngũru 1-1 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Hiyo strong point yao ndo tunawakia, so that tukipatana nao at least pia sisi tutashow tunaweza, sababu tutaki kulet country yetu down. Nyarari ici irĩ na mwĩhoko wa gũgakorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa itaitano cia Olympics rita rĩao rĩa mbere iria irĩ mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Japan mũciĩ-inĩ wa Tokyo. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.